Kenyan citizen by birth. Wakiri Miguna riu ari bururi-ini wa Canada kuma Dubai kuria akoretwo kwa ihinda ria thikũ 4 akinyire Canada thaa 5:15 thutha wa kuma Dubai hwa thaa 6 cia utuku. Ahotire guthie Canada thutha wake kuonania na kunengerana passport yake iria oigite yorire kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kiumia kihituku. I'm not falling. Ni kuringana na ndumiriri iria umwe wa mawakiri yake Nelson Havi ekirite mutambo-ini wa Twitter. Miguna niwe mwene uratuire itua ria guthie Canada kuria kwamũkagĩra urigitani gukirikana ni aheirwo ndawa cia kugonio na agĩikio ndege kia hinya nginya Dubai. Wakiri Havi athiĩte na mbere na kuga Miguna ni egũcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha-inĩ. Muthenya wa rũciũ kamĩtĩ ya bunge ya ũtongoria na ũgitĩri wa bũrũri ni igakorwo na gĩikaro na Minister wa ũgitĩri Daktari Fred Matiang'i, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja wa Kibicho na munene wa borithi Joseph Boynet o hamwe na mwandĩki mũkaru wa wandĩkithia wa andũ Gordon Kihalangwa. Atongoria magatarĩria kamĩtĩ ĩno itũmi cia Miguna kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ, kũhingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũhoro atĩ nĩ ahamũrithirio na akĩhamwo na gũcoka kũingatwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.